Gathoga kwa mukira mwena wa studio togu akorwo gitariria ni Matwi county namba 20 na muthenya wa muthi tuhurite kambi tauni-ini ya Kiruguya na kuria tuko tukinyitanira na ikari matuhe uge wao matwire mutongoria amenyekaga na gikiro kiriku kuona ati ni gukoretwo na ndereti ikoretwo kuo gwitwika ati ringi makiria gitaru gia gatagati andu mathuranaga na maritwa no ni magukorwo magitariria matwire mutongoria amenyekaga naki twambiririe manetwa pastor nayo twire ndereti ino ikoretwo ku ya atongoria mutongoria amenyekaga naki hamaritwa njitagwo Dominic Muthie wa Karani nyumbete itura ria kuria ndia mukure ward kwina ndereti ino ikoretwo igithie na mbere ya ku define mutongoria tondu for a long time tukoretwo tugithura atongoria mokite na maritwa tukimetaga mirengeti angi matinga angi wa matangi no rita riri turauga mutongoria ndagaturehere mirengeti ati nigetha tumuthure turenda mutongoria uria urirugamaga na raia tondu mutongoria tumuthura gathi kuria bunge nigetha akorwo akirugama na raia tondu atongoria ingi aria tukoretwo tugithura guku gwitu Mount Kenya tuthuraga atongoria ingi aria makoragwo matongoretio ni nda ciao ati hindi ria muingi urabatara kuria bunge biro ciao ikorwo ikihituka mathiaga kuhitukia biro cia atongoria tondu ni maheirwo mbeca no rita riri andu ni acanuku muno kana ni tucanukite turenda mutongoria hindi ciothe akarugamaga na raia yarira agoka kwi raia tondu mundu ni ithu twatwaririe andu acio bunge na tumatwaraga nigetha matware mabataro maitu mutongoria tumumenyaga na ciiko ciake miario yake na mitugo yake na mithiire yake na migendere yake no Wanjiku mwananchi wa kawaida amenyaga mutongoria kuringana na mikarire yake na status ciake. Status ni kuga kuringana na buria karite wakwa ni buria abutite na ngaragu yake ugu niguo Wanjiku akorwo kwa bana ugu kundivide Wanjiku buria akorwo kwa bana ni kuringana na mikarire yake na unduire wake tondu tari wakwa ni ta guku gwitu o area kana kundu mundu andu me mikarire yao na mitugo yao taru mitugo ya guku twakinya toboro wa ithurano andu matiroraga mutongoria kuringana na views cia buria mumangitetheka marwa mutongoria kuringana na kira mekubewa na ngaragu iria menayo na thina uria menau kwa Bathio Mathenge kumwikarwa gukianyaga niyo tuonaga mutongoria ku different mutongoria na ciiko ciake tondu kindu kia mbere mutongoria onekaga ni mwega na wira uria aruta ndugituika ati mutongoria ati we wira waku no kubura kanywa na gutigwatethia wananchi no madivataga ati mutongoria ucio ni mwega ka ati mwega na kindu kia mbere gukorwo na uciano na andu kindu kia mbere ugibena kathina no urakorwo ugitengera ucirutu tumbidivuta mutongoria na mwate mutongoria kuna ake wa kubeana mbia atakorwo mutongoria na bena hiakorwo gwa kucika na andu na kumathikiriria ateko maruma akimatwaraga na njira yagirire na kurwe mundu mwega cira thaici andu matirathura ritwa aci mathura mundu ciiko cia mundu ucio ariguo uge wa ikari kaunti-ini ya Kirinyaga aria mathie na mbere na kuga ati ni mati bururi ni urabatara gukorwo na atongoria mena wigiririki to ritwa ria mundu bata na gukorwo nake ni mundu ukuhota gukinyukithia makinya na mbere mundu ukuhota gutwarithia bururi na mbere makiuga ati kaingi ni makoretwo makihingicwo ni maritwa no rita riri maugite marenda mutongoria wina uge haru-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni Wathuku.